Yo, Mr. Boy. Please take care. Tuna gathungura ka Adrian. Oh, miss you, oh, miss you. Come here, Abba. Abba is from Adequate. I'll miss you guys. Thank you for making travel so nice. Na mtafutie hii. Eh, karibu Kenya. Sasa ni Adequate Safari. Ndä gå kå airport ndona waikirie å guo nä anene nani ndaingä rä ra gaka karungu. Eh, nä agua. We cut, we cut. We cut. Borithi ya gũkũ, CID ya gũkũ, air hostess ya gũkũ, cabin crew ya gũkũ, very nice. A nyũmba itũ ya Kĩrĩmi, acio othe tũkamacokeria ngatho. Mwai ndũreka kuona Mwai nĩ arekire ũhiki. Arakua mbagi akauga nĩ nditũ. Ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi Gachagua nĩ arathire USA gũcemania na akenya arĩa maikaraga kũu diaspora nĩguo marie ũhoro wa maũndũ marĩa mara affect akenya. Na ndanagĩthiĩ wiki, mararĩ na mũtumia wake Dorcas Rigathi, hamwe na Mũthoni wa Kĩrumba na andũ angĩ a media. Baby Top nĩ arakĩonekanire video-inĩ ĩmwe akĩra arĩa marutithanagia nao wĩra kwaheri, na arakĩiguĩka akĩra Gathemba atĩ nĩ ekũmwethera cai kũu. Na arakĩmaga kwaheri na andũ nĩ magĩũkĩte comment section ta Teresa augĩte, "Wow Baby Top nakupenda bure." Gathemba, he nawe kaĩ, Gathemba is not your, is your type not Waithaka. Nake Charles augĩte, "Where is Karaikũ? Nasikia Itungati wote wameenda." Nake Lydia Wahitũ augĩte, rĩu ũyũ kweri nake Gathemba ĩ nĩ atĩa areka? Lucy Kanyi nake nĩ augĩte Itungati zote zimeenda aki tumebaki na nani?